watucerera ni ndacera mucio uyu ndiakigire nyina Kenya arakomire thibitari ona ni kurokete ni kundirauma guthite kurora ciana icio tondu tutingiciteanirie ni mawira ora rutite guku kagure ri uti mundu wathi kurathima tiga Ngai undu uria kuri ni atiriri ciana ici ni ndicirorete tani undu uraga kuri nyina kiroko thathite na hwaini kiroko thathite na hwaini ndi hau yani ndiruteire biu ta ngurwe ni ukurathimwo minoga ni ukahumurwo ni Ngai na ni turaririe na pastor na ndakiuga njuke nyetie ciana ici o tukihoyagira nyina Kenya ri thibitari ri ciana tuke tucinyetie tuciumiririe riu ri uhoro ndironaga thina handu nyina Kenya ri ndawa ni aranyura na ara respond wega na ndawa but undu uringi amba kuregana naguo ri uhoro wa mahoya ri ari handu ndathomire Bible-ini ndiraririkana ni haku ndikana yari revelation kana yari ndu kana yari ndu ngona ndiramenya we kuri handu ndonete Bible ngigwa ati mahoya na ndawa ri hari kirefagia kira kingi mutigite okay niyo iringi hoya ni atiriri mahoya mwambe mutigane namo tondu ni arakenywa ndawa ri wona mwambe mwarehe mahoya ri mahoya mekuanita mara confuse ndawa na mutumia ucio angicoka hari arari ni ndingenda ona nyina rucio wana haha ri ndirakwira nyina rucio mahoya ni anyuite ndawa akanywa no riria andu mokire mahoya ngwataniro nyina rucio no kuhona hona ona guturenda kuho mahoya ni mamakonya nyina Kenya ni kuri uhonokio ngiumakagiai tuhonokagai ukona mundu ahonokire orimu nginya na reasoning ndirakiuga reasoning yaku ni ragwai but the thing is uhoro wa mahoya na ndawa itiana twarana nitamahitia magikikire tukimurehe guku no kiciro ni ndamirora ri ti ya kundu kuriku ngwire kuna kitu nataka uelewe tari for example ngurie ri mundu muroge ri no menya ni muroge ndukimenya ni muroge atangiheo irio atangiheo poison na kanwa koguo ri nikiuga ati maundu maya make ri ni maundu ma kinyumba mambo ya uko tondu na twaria na thuri ri maraugire atiriri mutumia ucio ri either kumenya kiurago gwiko ni andu a muhiriga na nikio ndirakwira atiriri huku usumbuke na yeye sana muhirio cia kuria tabothi keri watu waheire murwaru twina files yake kuringana na progress yake riu okorwo na maundu manyu ma tradition ri ithu twikaga twacesaga murwaru ni mana you are correct but the thing ni atiriri ithu kuringana na maundu mari araragia mbere ri haya ambirie kuga atiriri ati araturo ni kiara rwambiririe rwara akiuga atari agethina hakiri atari agena thina wa hakiri ri augire ati angane araturo ni ku mutwari thibitari twatwara thibitari ri kiara kia hukurwo mbisa ri guteke ndu kironeka haya agicoka ngiukiuga atiriri ati guoko bandu bakuona uguo ri arona guoko rubiri wake ri arona rwiaba agacoka akauga atiriri ati marari na Ngai hwai ati Ngai aramwira atiriri ati we ombirwo ngurani agacoka akaigua ni araturo ni mugongo riu maundu macio mothe matukana ukarigwo atiriri uyu ti murimu uyu ni murimu batara gutwara na riu ri indo itikiririo muone ni muonire muonire atia kwenda atia ni ndu ndirenda guguteithia atiriri ona ukimuthondeka ukamenyaga atiriri kwina other underlying issues kwina maundu mangi mari thini getha riu ri wona ta gutaroka wega ukamenya atiri tikure moremetwo ndirarega ithu haitu twarikia ri macio underlying factors urauga ri ni muguthi guthondeka no na mana itu twarikia na nikio ndaikwira atiriri utige ihenya take your time ndakwirire othe warehire murwaru ucio atiriri ni mwiri wa murwaru utitamainaga hao no thikiriria atiriri ndagitari no nyende agire narua ciana ciake nini ndiraciheirio ndiracikata kugwa moso getting tired koguo no ndirenda ateithike
Uthondeka mũrwaru rĩ itagũtuma nguo. Ũrĩa ũthiaga ũkera bundi ndenda nguo ĩrĩke rũciũ tiguo mũrwaru ũgĩũka ũtwĩre. Niĩ ndirakwatha ndagĩtarĩ. No ũkĩte gũteithania tũrateithania na Katai. No we handũ ũtaranielewa. Mũrwaru ũyũ tũtingiuga akagira rũciũ uri mũrimũ wa hakiri. Na tũtingiuga akagira next year uri mũrimũ wa hakiri. Nĩ ũrĩa kũria kwĩ ndawa na therapy iria rekwo icio nĩcio cirutamaina ona arwaru arĩa to waku. Tanjĩra atĩrĩ nĩ ndagĩtarĩ tondũ nĩnjũĩ mũthomu. Mũndũ ũrakwĩra atĩ mararĩ na Ngai hwaĩ-rĩ nĩ ndawĩire kũngĩmũhe atuĩke atĩ nĩ monana matinona na Ngai. Mũndũ ũcio ũmenye ndarĩ ũndũ atangiuga. Ndĩrenda gũgũteithia atĩrĩrĩ. Mũndũ ena thĩna wa hakiri-rĩ. Tanjĩra atĩrĩrĩ. Mũndũ ũrauga atĩ nĩaraturwo nĩ ngingo, agaturwo nĩ gũtũ, agaturwo nĩ ritho, agaturwo nĩ kũu kũngĩ. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ. Ũhoro wa hakiri-rĩ na ruo-rĩ irokĩra kũ? Tondũ nĩ njũĩ mũgũrũkia agũrũkaga hakiri. No ti mwĩrĩ ũkaigua akiuga atĩ nĩaraturwo. Ndĩrenda kwĩyũria atĩrĩrĩ. Nini ni mũgũrũki urona tarĩ ni mũgũrũki kana wĩna mũgũrũki ha? Aca nĩ arirĩte ona nginya mũrwaru ũcio turĩra ndĩmũrĩre mũgũrũki tondũ nĩ thĩna nĩ kũrwara ti kũgũrũka na tondũ wakorwo tũkĩmũthondeka rĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩrũgamia ngari bara. Ĩtĩ nĩ ndĩrarĩha. Andũ kono ũrarĩha. Nĩ kũrĩ watho wa health. Tutikũng'ang'ana mũno but the thing is nĩ ndĩrenda mũtumia ũcio athondekwo aste ndagateng'erio mutikamũteng'erie ndika nĩ no muone kana tarari icio mũrwaru ũcio angĩhona tũtingĩthiĩ na mbere na kũmũiga haha mũhono tondũ twamũhĩtĩrio nake na raiti ciake ũndũ ũngĩ tũtingĩmũrekia atarĩ mũhono. Rĩu ndagĩtarĩ ĩka atĩrĩrĩ mũtumia ũcio aikare gũkũ kinya rĩrĩa tũgatua na mũhĩrĩga nĩ twamũgĩra maũndũ marathondekerwo nĩ mũhĩrĩga ũmũcontain ũrĩa ũkũhota but nĩithuĩ tũkamũgĩra twĩ mũhĩrĩga. Get me right? Yes. Aikari oko. Muthenya mwega ndagĩtarĩ. Na niĩ-rĩ mũtungatĩri ndoka nĩ ũndũ wa kawĩra karĩa ũrahete wa gũthiĩ kũng'etia gĩikaro kĩrĩa kĩa Wacera nĩngũririkana rĩu-rĩ nĩ ndĩrathire kũng'etia ciana na ndathiĩ gĩikaro kĩu-rĩ o haha ngĩingĩra mũciĩ-rĩ nĩ ndĩracemanirie na mũiru wa Wacera ndĩrakĩmũcokeria ngatho tondũ nyina Irimũ nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa gĩikaro kĩu nĩ ararũmbũiya ciana icio ĩgĩa kũrĩa na maũndũ mothe Ngai amũrathime nĩ tũragĩcemania nake hau akiumagara na niĩ ngĩkĩingĩra ndĩrakĩmwĩra ndũmĩtwo nĩ mũtungatĩri aranjĩra rĩu Wacera tondũ nĩ araheo ndawa thibitarĩ-rĩ ndarona bata wa mahoya maingĩ tondũ ndawa na mahoya-rĩ kũrĩ kimwe gĩacio nĩ gĩtwekagia kĩrĩa kĩngĩ we-rĩ ũndũ ũcio ũrawoire atĩa kana ũrarũgamire mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ kabarĩ ndawa ciambe irute wĩra-ĩ tũgĩcoke tũtware mahoya pastor. Ndagĩtarĩ aheanaga ndawa nake Ngai akahonia. Ũndũ ũcio ũraũnyitire ũguo nĩkĩ na nĩ wĩtĩkio ũrĩa wĩnaguo wĩrĩtwo kũrĩa wathiĩ ũkahunjia kiugo kĩa Ngai na ũkonania hinya wa Ngai wahana mũthigari ũrĩa ũthiaga na matharaita agatunywo matharaita nĩ mĩkora. Aca pastor nyina wa Irimũ arakĩnjĩrire nginya Biblia kũrĩ handũ handĩkĩtwo ũguo atĩ ndawa na mahoya nĩ twekanagia. No ũretĩkia na nyina Irimũ ti mũkanitha nawe wĩ wa kanitha gatagatĩ nĩ akwĩrire nĩha? Gũtirĩ handũ handĩkĩtwo ũguo ũhoro wa nyina ndrokathi tondũ tũkĩhunjĩtie mĩaka mĩingĩ nĩ haha tũtarĩ tuona tũkĩhunjĩria andũ. Ona ngwendaga kũmũũria atĩrĩrĩ arĩragwo o maũndũ mothe nginya marĩa marĩ kĩrĩkanĩro-inĩ na matarĩ kĩrĩkanĩro-inĩ na agetĩkia kaĩ we ũkũrũgama na mũrũgamo ũrĩkũ mũkami? Pastor nĩ sorry hau na wĩtĩkia waku pastor hau anga nĩ ndĩrahĩngĩcirwo anga nĩ ndĩrahĩngĩcirwo ũrĩ mũhĩngĩce. Ndauga atĩrĩrĩ either kagũrĩ arie kana age kwaria nĩ tũkũhoya Ngai ũcio honokanagia tondũ nĩ ũhonokanagia
na nĩ ũrathimanaga ndĩrenda tũrũgame na igũrũ tũgwĩtĩrie hinya Ngai erire Joshua ikara ta mũndũ mũrũme ki onawe mũkami ikara ta mũndũ mũrũme ki nĩ tondũ nĩ ũrĩhotanaga tũnyitane moko Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ĩno ndungata yaku nĩtwamĩkĩria hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we athiage na hinya waku